Ngucanio cia ngundi iria iraharĩrĩirio nĩ kĩama kĩa ngundi gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo BAK gũcagũra timu ya bũrũri ya ngundi nĩ ikorirwo igĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Cheta Hall gũkũ Nyairobi. Timu inya iria igũthi meharĩrĩria-inĩ na thutha ũcio gũcagũra timu ĩmwe igĩthurwo mũthenya wa ũmũthĩ. Makiria ma athaki 120 kuma kaunti-inĩ 16 guothe bũrũri-inĩ nĩo marekinyĩtie thĩinĩ wa himbiitano-inĩ ici cia thikũ ithatũ, gũkũ himbiitano ingĩ o ta ici igĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mambatha igĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda kĩama-inĩ gĩkĩ nĩwe John Kameta. Njatũkano thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ngundi gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ho kwa ihinda na rĩu ironekana gwakĩrĩria makĩria thutha wa mwahũ ũmwe ũrĩa ũratongoria nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ Isaac Mbote ũgĩtia ithurano nĩguo gũteithũrana ndũgamano ĩno. This war is getting out of hand and it is high time it comes to an end. And Kameta has got to understand he's not going to run boxing as an individual. Na kuo kũngĩ himbiitano cia golf iria ikuharĩrĩirio nĩ kambuni ya CIC irĩ ta njĩra ya gũkũria mũthako ũyũ nĩ ikorirwo ikĩhanĩka ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa Ruiru kũrĩa makiria ma athaki 200 kuma ikĩro ngũrani makorirwo makĩgĩa na mweke wa gũthaka. The aim obviously is for the golfers to enjoy playing golf. And of course for the sponsor, he gets an opportunity to interact with all these golfers and sell themselves. It's good for their visibility. Na mũthia Richard Lagat wa mĩaka 39 niwe mũhotani wa ihenya rĩa gũtua ng'ongo rĩa Masters rĩrĩa rĩhanĩkirio mũthĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret na rĩrĩa rĩkũrehete hamwe makiria ma teng'eri 600 kuma guothe bũrũri-inĩ. As we watch our athletes now. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi. And as we watch our athletes now.